tukuzwe ati gukigia ngaragu yari nene muno nake Elisha agicoka Gilgali na hende mwe riria athomithagia gikundi kia anabii agicokereria gikundi kia anabii nigetha amathomithie. That was his work. Akimenya nie ndi munabii onaye ni anabii no reke ndimarute mitugo na guikara ta anabii. Agicokaniriria gikundi kia anabii akira ndungata imwe yake ihagire nyungu nene muno ri thikiriria gatagati ka anabii aria acokaniriirie ri akira ndungata imwe yake oya nyungu ino uhagire nigetha ndarikia guthomithia anabii aya utengure nigetha turie. niguo irugere anabii acio irio mundu mwe wao akiumagara agithie mugunda gutua nyeni. Thikiriria gatagati ka anabii aria umwe wao riria merirwo maruge nyungu ri agiukira mbere ona tiwe werwo ahagire nyungu muhai ni muru muno wira ucio ngimwe nake agotiwe werwo thie tiga mwire muhai ni uri guconora uria mwire ungihota maundu ni maginyihia muhai mwire utatumetwo tiga guthie uteretwo tiga utetetwo tiga guthie kuri andu maginya matetetwo iruga mathiaga ati okenie mundu ucio ona Yesu atukuzwe. Riu ni wega mwetha gitio kianyu atoigwa handu hena graduation handu hena hiki handu hena thoni handu hena kamweretho wothe wenda gukorwo hau na nduri mwite. Ona Yesu atukuzwe. Kuri kundu tangithio tari mwite muthuri umwe acemanirio nake ni athuri aihugite mai thuti nyima teno aina inago akiurio niki akiuga nie ri ndona ngari ikingira muci uria na ngari icio muthemba ciingira ndamenya kwina iruga ndeciria nyingira na nie ngirume kiria kirari okuo arafu ndakinya hau mbere ndorio ni andu a murango-ini ndiu ndamenya ndaga kumaenia ni ngũingatwo ndamenya ndi mamawe wa mwanake ucio raracia makinjira haya kiingire kumbe muci uria kwiritwo gate-ini watho ndukaingire taringa aria meguka matari na ngari monio gate ingi muthuri akiuria na waihuga niki gate iria ndathie ndakorwo ngianjira korwo aria mena iheo maragera eno aria matari nao maragera eno akiuria uma na iheo aca arabu ngithi kuhingura gate yewe ragero ni aria matari iheo ndagwa swimming pool nika gate gakitwo no kuhingura ugo gutonya uragwa ino inukie wana utagugititwo niki uragira guku muthuri aihugire thuti aikaraga uguo akirwo ni getho nyihagie muhae wa guthi kundu ona andu ingi mekoraga thina-ini ni guthi kundu na handu ona utarabatarania. Ona Yesu atukuzwe. Nie thiku ici ndimenyagirira muno handu itetitwo ndithiaga undu iteritwo ndiuragia na undu iteritwo ndiugaga ndagimarire kivyangu. Ona Yesu atukuzwe. Ero ucio murigainie kundu utetetwo ni uri ihuga Bwana Yesu atukuzwe. Mundu mwe waria mari hau we agitonya mugunda na tiwe werwo ni Elisha hagire ki hagire nyungu. Elisha mundu uria atumaga mundu aramenya ena wigiririki wa kuhagira nyungu. Atareke tuthukagia nginya wira toyo wa Ngai wira muthaka. Urona tuigita wa Keni haha mutongoria wa Tabithas no we urenda gukaho na tiwe wirirwo hagire nyungu ya atumia acio no ni woreuma mbere rire Elisha ugire ng'ania thio hagire nyungu nake mundu omwe wa thiritu iyo nyungu ikihagirwo nake agithie mugunda na tiwe werwo athie. Bwana Yesu atukuzwe. Era mundu hagira nyungu ira werwo wiki atia andu mathukitie maundu ni kwenda kuhagira nyungu na tio matumo meke atia riria nyungu yahagiragwo ta haha mundu mwe ningi akiuma thiritu-ini ino agithi mugunda na arikorwo ni etereire uria werwo ahagire nyungu ri ahagire nyungu na okire oime athie
mũgũnda Mwai Bwana Yesu atukuzwe Mwai nĩ mũru muno Mwe story ya my brother moko na tari itheru athire njera tondu ari ndereba gika accident athie njera ri imundu iria ciohetwo miaka miingi cia muona ri sikimenya ino ni fara curu kirehwo magikirwo gicuru kiria gitahagio gugekirwo makimurora my brother agikuda ari anywa kimoi curu gwitu aho itwetho kimoi ari anywa kimoi gitari sukari aigire ta kuguruka sikimenya o rimwe ndari anywa kiruta kiriku aria mohetwo tene makenja gukoroga wao na makianirira ici thigari ndenda guturaga na sukari nie ndingikirwa tutukanie amen agithi hari umwe akimuri kai wanywe na sukari kirwa yeni ici thigari ire cienda guturaga na sukari akirwo ni umwe thie wire muthigari uria gwikirire thie hari muthigari uria mwire agwikirire sukari na my brother agithi akira muthigari afande jikirira sukari tutondwa ndeto icio aciheana gatarugano mwahere wuru mundu uyu akiuma reke inde mwire ni kuri andu merirwo matuteithie muturire-ini aria merirwo matuteithie tio mokire gututeithia ni mundu umwe woimire na ndakuite uteithio witu ndahoya Ngai riria agatwacainira mundu oke atuteithie mundu ucio agakinya ariwe uria gutumitwo mundu ucio wa thiritũ wa kiuma agikiona rungu rwa githaka akiingira mugunda aingira mugunda ri tondu tiwe okwiritwo aruge ri akiona rungu rwa mugunda na agitua mage maingi o wega thikiriria handu atue nyeni agitua mage Bwana Yesu atukuzwe tondu tiwe okwiritwo hagire mandiko maroiga atiriri agitua rungu rwa githaka agicoka agitua mage maingi muno acoka mucie akimatinagia tunini tunini acoka mucie ni gukera akiruga atekumenya niki agicoka o uria imiri ateritwo ri o uguo ri akiruga atekumenya niki aruga na riri riria maihuriirwo macama magikaira Elisha makira riria maihuriirwo andu amwe raigua goku magikaya ni kuhagirirwo mahagirirwo mage andu acio mari matwike successful mundu umwe agitonya mugunda agitua indo ciena thumu agiuka agitinangia na akiruga na akimaihurira ndahoya Ngai riria mukanengerwo thani ya irio cikuite thumu agotura mucokete na thutha Ngai agagukania ndukanarie thani ya gikuo riria manairwo mundu thani yake kuruma magikaira Elisha. Let me tell you one thing. Ndirerutaga haha na rigo ndera gatuthu twi Mombasa ndiramwiraga gatuthu thiini wa muturire waku ndukanage munabii ndukanareke muturire waku wikare utari na munabii. Praise the name of the Lord. Amen. Athikagira ndungata iria ikurithagia kiroho tondu riria andu aya mamenyire haha ni thumu mandiko marauga na matakaire Ngai makaire Elisha makimwira atia makimwira atiri ici itingirika ni njuru takwira munabii wa Ngai ici itingirika mani njuru. Bwana Yesu atukuzwe. Ici itingirika gia na munabii ungikaira irio cia gia thumu. Bwana Yesu atukuzwe. Ici itingirika ici ni njuru. Nake Elisha akimera atiri ciugo ici ndeherei mutu tarehei kamuti mutu ni wa Ngai muona ndina mutu kuria mutu wa Ngai akimera ndeherai mutu bring flour akiwoya akiwikia nyungu-ini akimera atiri mandiko maroiga riria Elisha woire akiwoya nyungu o iria yari
thumu ni kuri hinya wa Ngai utoragia hinya wa gikuo ni kuri hinya wa Ngai utoragia hinya wa oru riria ukambikirwo oru Ngai akarahura uhoti wake nigetha wagithie kiria gibangitwo hinya ngegwire ni kuri hindi ya gukaya na ni kuri hindi ya guteithio andu amwe rigwa mena mukayo guku ni gathani manengereirio ma uguo ke Bwana Yesu atukuzwe kinengererio gathani nake tondu ari na ng'araguri akiamukira gathani na kiria gatagati niguo amenyire ni thumu ndahoya Ngai riria ukamukira thani iyo ona utakiritie giciko kia mbere kanua Ngai agakwira mwana wakwa atiga mwana wakwa uyu ni thumu ni ugwika atia ni ugukua maandiko maruga Elisha agitia mutu akioya ngewaitirira kanyungu-ini karia akimera atiri akimera ciugo ici maihũrĩrei marie nacio irio ciothe igithira ũru nacio irio icio ciothe igithira ũru ndahoya muthenya wa umuthi tondu kwina thani ithagathagitwo an evil plate an evil meal Ngai ndakanareke na riria ugatagathagirwo thani ina ũru Ngai akamenya njira cia kweheria ũru wothe ti andu othe makoragwo ũru-ini tondu nio matonyire amwe ni mundu watonyire mutitu handu ha gutua nyeni agitua mage Bwana Yesu atukuzwe andu maona mena githirani meheragire kuri andu marĩire mage na matiakaire munabii wa ihinda riao Bwana Yesu atukuzwe kana mutiri muona andu mefujo matahurukaga nginya ukarigwo mundu uyu ahurukaga ri undu wothe wekwo ni muru kundu guothe gwathio gwikwo uru andu othe macemania ni kwaria mararia uru andu amwe ni marĩire mage no matiehereirio uru ari mage-ini mariku na nio magiaga nginya bururi Bwana asifiwe nio magiaga nginya ngwatanĩro thaka eno tutari uru tutaratindikana tutarorania kiuria gukarehwo mundu waihũrĩirwo mage na matiarutirwo uru thiini wamo andu angi wona gukumene makuhia amwe no utiganire nao tunu ni andu marumire thani yarugirwo ni mundu ro tari mutume magikira mage kanua ona family ndaga mundu warĩire mage thaka mundu ucio agutindikaga ukaigwa tongirwara. Praise the name of the Lord. But this is my prayer this night. When a meal of death will be prepared for you, may God give you a discernment spirit. Ukamenya haha na ni kuri maruga mugutiga guthii. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kuri maruga mugutiga ona ni kuri andu muririanagira nao no ndugetikira makurugire na meguku nginya kanitha ni kuri haya murecia nona kuuja thina wambagia guku turi kuri andu no nginya witikire murie nao na ndukanareke makurugire na ni kuri mutakaria nao na ndukanareke ona makurugire tondu number 1 ni wirirwo ndukoragwo na ng'aragu abonyite hau ndukoragwo na ng'aragu riu haningi ni harehwo thani ihuire gikuo tamwe uragia atiri na andu aria mwana hura biashara tacokia maitho maku na thutha unjira haria biashara yaku yagwiriire na wone hario mundu wahiukire wa. Bwana Yesu atukuzwe. Hario mundu wa either kiwoswo kana ukihenio gire kindu kina hari murata wako wahenio ni murata wake akimareke ngwire mubara kwina rori ya sukari no raigera milioni 2 ukongererwo cigana no korocio ri okuo ndugu yaigua na ina mita 2 akineana 2 na waya ri magicemania makirana riu rehe ingi 2 wiki imwe yathira ri akireherwo cire 4 akimera Ngai uguo undu urari wa ma akimera ona cokai na ciothe 4. Praise the name of the Lord. Ona cokai na ciothe
thani ya mage irehagwo anabii marĩ o hau ndukanenjie tondu wi muhonoku thani ya mage ndiguka irehagwo Elisha ikaire oha kindu kiria geka kiega ni ndukanakire waruma mage ni ukae akimera wicoka ina inya nona wiki ingi imwe yathira akireherwo inyanya akendia nyumba na akendia ngari. Bwana Yesu atukuzwe. Akendia lori na akendia nyumba akimanengera milioni 13 ritho akwira athiago akerwo tina kå må rå wa ithe witå nä naku akerwo nä nagå ku akerwo kå waingä ra nä kä oro nä kå hiå hä rwo nä thä tondå mage maihå ragwo ona må nabii arä oha ona gå kå kå rä o andå matindä kagwo ndä oha kå rä o andå matunyagwo ndä oha kå rä andå monagio å ru ona ndä oha mage marehirwo anabii marä oha ndiakå birivaga andå othe tondå må rä anabii kå rä andå mabirivĩte in other people than they believe in God ukatindä kwo rä mwoka nä o gä thani kä a mage tå kaigua mbu nä kä mwana wa ithe witå kå rå ra. Bwana Yesu atukuzwe. Kwĩ mũthuri wathire tũmĩkawa tũtũ twa mũturai ta gaka ndere itũ na gũkũ gĩcagi-inĩ nĩ kũrĩ kaũkora gakoragwo keho matinangagia hoho ĩrĩa ndune ĩgatukanio na biribiri hoho ĩrĩa ndune ĩgacoka ĩkĩrwo gathani-inĩ rĩu we ũgĩkora tarĩ nyanya rĩu mũthuri ũmwe okire na mũhahĩ akĩona tarĩ nyanya agĩtahia gĩciko kĩgima agĩkĩra reke ngwĩre na nĩ kanũgũ na kena gathubu karĩa gakorwo tũĩ tũu tũkorwo hau arorire ũngĩaĩ ũgakorwo amwĩkaga ũũ akorio rĩngĩ akamwĩra ti nyanya nĩ mage. Bwana Yesu atukuzwe. Ndahoya Ngai thĩinĩ wa thĩ ĩno yaraga riũa rĩrĩa gũgabangwo iruga na kuhagirwo nyũngũ ya gĩkuũ kaida kanareke omĩrĩ. Amen. Praise the name of the Lord. Rĩkia tũrĩkie. Hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akiuma Barisha hĩndĩ ya mage rĩ mũgũthiĩ kũ tondũ mĩgate ĩ njĩra mũndũ akiuma Barisha akĩrehera Elisha mĩgate ya magetha ma mbere akĩra ndungata yake atĩrĩ rĩu thikĩrĩria haha Elisha very careful mage maranairwo mũndũ tarĩ na ũigĩrĩrĩku rĩu mĩgate ĩkũneo mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki akĩra ndungata yake atĩa mĩhe andũ marĩe nengera andũ marĩe nayo akĩmũcokeria atĩrĩ nayo ndungata agĩcokeria Elisha atĩa andũ igana matingĩiganwo nĩ mĩgate ĩno andũ igana rĩmwe ona ũngĩtinda matingĩiganwo nĩ mĩgate ĩyo. Elisha wa nyũmba ĩno etagwo Boni agũragĩra yuthi mĩgate 400 augaga mĩgate igana ndĩngĩigana nĩ kũgĩa na mũndũ ũriugaga ici itingĩigana ũyũ ũkongererwo kaĩ Ngai atangĩkũrehera kamũndũ karauga ici itingĩigana ũkongererwo waheo mbeca gakera Ngai mũhe nyinga ingĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ meraga Ngai he mũthuri ũyũ mbeca nyinga ingĩ nĩ igana monaga kĩrĩa ndĩ nakĩo ti kĩiganu nĩ igana mahoyagĩra ngĩ nyinga ingĩ njĩke mawega maingai Ngai aromũrathima reherwo yo na inyuĩ mĩgate mũndũ wothe ũrarĩrire mwaka ũyũ kĩu kĩrarĩ kĩmera kĩa mage tamaka nĩ ũrauma Ngai ndoiga tamaka nĩ ũroima mũndũ wothe ũrakoririo maithori mũndũ wothe ũratunyirwo kĩndũ gĩake mwaka ũyũ mũndũ wothe ũracemanirie naruo mwaka ũyũ kĩu kĩrarĩ kĩmera kĩa mage rĩu ingĩra kĩmera-inĩ kĩa mĩgate atĩ kamũndũ kau akiuga atĩrĩrĩ ĩno ndĩngĩigana andũ aya Elisha akĩmũcokeria atĩa nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ igua haha ĩrocio ũngĩ igĩrĩria hau no hena mbũthĩ mwĩre ta thikĩrĩria hau no hena mbũthĩ Elisha akĩmwĩra atĩa mahe marĩe tondũ mwathani oigĩte atĩ atĩrĩrĩ mekũrĩa na itigare mekũrĩa na Thank you God for the rain.
Riu ni twaheo revival. Ndarikia kuina tucokere matangatho, hariria matangatho ma online. Praise the name of the Lord. Mundu ucio akira Elisha atiriri, migate ino twaheo ndĩkĩigana. Elisha akĩmwĩra atiriri, manengere marie. Mwathani oiga atiriri, atĩ mekũrĩa netigare. Tondu ucio ndungata iyo ikimahe migate iyo, nao makĩrĩa na igĩtigara ta ũrĩa Mwathani augĩte. Kai kutangĩambĩrĩria guoko uge Mwathani ugandie na ndigie. Mwathani ugandie na oya guoko ika declaration uga Mwathani ugandie na ndigie. Mwathani ugandie oya guoko uge Mwathani uganjake na ndigie. Uga Mwathani reke njige bengi na ndigie. Uga Mwathani hotithia gũteithia thĩni na ndigie. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ ciugo icio waria nĩ ikũhanĩka tondu Mwathani nĩoiga mũkũrĩa netigare. Hallelujah. After the plate of death, we now enter into a season of abundance. Wona tauma kĩmera kĩrĩa kĩratũkuĩire gĩkuũ, twĩtĩkĩrĩte kũrũmia wĩtĩkio na tũtikue, tũraingĩra kũndũ tũrĩrĩaga na Mwathani akoiga rĩai na mũtigie. Rũgamai na magũrũ manyu. Ero cio ngĩ twerwo tũrĩe